O rĩrĩ Gathoni wa Mũcomba na ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, athiĩte ona mbere kwamũkĩra ndodio nditũ kuma gũkũ mwena wa Central, na ũũ nĩ thutha wa ndeto gũkorwo cikiumbũka atĩ, akoragwo akĩrĩhwo nĩ thirikari eta spy na agagĩkorwo agĩkunyanĩra Gachagua. Gathoni wa Mũcomba akoretwo e mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩ support Rigathĩ wa Gachagua, no rĩu ndeto nĩ iragĩkorirwo ikiumbũka atĩ, akoragwo akĩhũthĩrwo nĩ thirikari gũkorwo akĩmenyithia thirikari marĩa maragĩbangwo nĩ mwena wa ũregani. Ndeto ici ciagĩkorirwo cikĩ expose wo nĩ Kĩmani Ichung'wa hĩndĩ ya macakaya ma ithe. Rĩu hau nĩho Kĩmani wa Ichung'wa agĩkorirwo akiuga atĩ nĩma thirikari ĩkoragwo ĩkĩrĩha Gathoni wa Mũchomba mbeca nyingĩ nĩgetha agĩkorwo akĩmakinyĩria ũhoro. Mũthenya wa ira nĩtũragĩkorirwo tũkĩona Wawerũ wa Nyambura wa ceceni ya Inooro akĩhoya mũhera kuona nĩ aragĩkorirwo agĩtũmĩrwo marũa nĩ Gathoni wa Mũchomba atĩ agĩkorwo akĩ withdraw mĩario ĩrĩa akĩarĩtie ũhoro-inĩ ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩko ta kĩu nĩgĩagĩkorwo gĩkĩhanĩka ceceni-inĩ ya Kameme hĩndĩ ya Canjamũka, na mũthenya wa ira nĩtwagĩkorirwo tũkĩona Baby Top kana Mũthoni wa Kĩrumba o ũndũ ũmwe na Tea Master makĩarĩrĩria ũhoro ũcio, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩmagĩkorirwo makĩnengererio marũa makĩendekana mahoe mũhera, no Gathoni wa Mũchomba eretwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba gũtirĩ mũhoya aragĩkorwo akĩhera. Nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩona maũndũ megũgĩkorwo magĩikara atĩa, no reke ngũtigĩre tũ video tũu haha twa Mũthoni wa Kĩrumba na Tea Master makĩaria ũhoro ũcio, na hena video ya Moses Kuria onake akĩaria ũhoro ũyũ. Ta thikĩrĩria, enjoy. Eka. Ii. Will not apologize. Kidogo ukipenda zaidi. Record that for record. Yeah. Jangiri Dosi ukipenda zaidi Tea Master. Acha nisimame nikuunge mkono. Kumbuka huyu jamaa ukipenda zaidi amekuwa akiserve machai ya kila aina. Including ya Wakisii kukula kama watu wanakufa. Jamaa yeye kazi yake ni kutafuta na kuiserve ikiwa moto. Lakini a a a wololo yaye. Ikiwa ni tarehe itakuwa tarehe cigana? Ikiwa ni tarehe 16. Sinema yenyewe imeandaliwa kule Media Max, ukipenda zaidi ni first floor. Room yenyewe inajiita Kamie Mie. Kumbuka room yenyewe ndio tunaleta kila watu wa kila aina. Lakini kuna mmoja anasikia ameilia. Ah, Hataki kuguswa. Ameilia na sikai. Hataki kuongelelewa. Ni shakameta. Anatoa makorobosta. Kumbuka mwenyewe ambaye sasa ni client kwa mara mingi amekuwa akiwa kwa chai, lakini positive positive positive. Pale alipupuro wena rugongo. Makosa. Makosa. Anataka apigiwe makofi. Nĩndĩrongera kũcuarĩ. Makosa. Hizi sio Yokohama. Ah. Will not apologize. Na hapo hapo ukipenda zaidi Jangiri Dosi akatumiwa GN Kang'ara. Sasa mambo itakuwa namna vipi? Makosa. Makosa wololo yaye. Jangiri Dosi. Kumbuka kidogo Jangiri Dosi kwa kawaida huwa haingizi baridi. Na ameshtakiwa na nani? Kumbuka ameshtakiwa pamoja. Wameshtakiwa pamoja na ukipenda zaidi Jangiri Dosi mwenzake Weng Weng. Jangiri Dosi wa kwanza ambaye ni TM ukipenda zaidi Tea Master. Mwaka huu ni ukwenda uthire ma. Ameshtakiwa kwa kuserve chai naye Ati, kichwa Echoes of Spy. Naye rafiki mwenzake Kucheka. Ameshtakiwa kwa kucheka ovyo ovyo. Aimlessly without a target. Ati tunaambiwa tufanye nini? Sasa wameambiwa ni lazima wa withdraw I swear I will not apologize. Publicly. No, even secretary. Not even in the bed. Not even in the toilet. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Nä å reka å guo ona ndinamenya nå ndaima babu ndakora må kiuga må roho ndinakå å ramwandä mwambe muoho. Ngai. Koranagia nå. Twĩ thĩinĩ. Nå ramuoha nå. Nĩwamenya nĩ ndagwĩkĩra mĩtambo-inĩ na nĩguo morakena na nĩguo ndokaga gũkuona banga-inĩ wanyitwo. Atä rä rä mathä na maya bå rå ri å kuo ti kä rä a ti advantage nå njå roha na ndå mwä re anjohe njehere mathä na marĩa me bũrũri ũyũ. By the way, kaba kuoho tondũ ona wĩna gũkũ nja no kũ no ũranyarirĩka gũkĩra arĩa me kũrĩa thĩiniĩ. Ĩ ndumĩra nĩguo ndaiga. Ona ũrenda wohwo. Ĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩu maũndũ mahana ũguo mahana kuoho ti advantage we. Ithuĩ kaĩ nĩ tũthitirwo na nĩ atĩ makandathitwo atĩ nĩ gũtheka na nĩwe nĩ wathemengete ũkauga atĩ Dubai ũngĩtheka nĩ kũnyongwo. Ndagwĩrire maũndũ mau nĩ marĩkinya gũkũ rĩu nĩ ũkuohete. Tuohone atĩ nĩ spy. Ti master aranyua cai ira. Araiga he spy atĩ hetwo kanyamũ atĩ ĩrathikĩrĩria kũrĩa wa mũnyoro ĩgacoka ĩkarehe gũkũ thirikari-inĩ. Oh, ehe. No igua ndeto icio nake aracirogotete ng'enda-inĩ. Ndona. Ta maka we nĩ ũciguĩte gũkũ ũguo rĩera-inĩ ona ũtaciarĩtie? Ndĩciguĩte na ngarigwo atĩrĩrĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, koguo kaĩ Gathoni areciria kwĩhitha kahinda kaigana atĩa? Ka ũrakĩmũgweta na wĩ rĩera-inĩ. Ndaiga Gathoni wa ng'uro. Ningĩ ti ũmwe. Ndĩwambia Gathoni wa ng'uro we na nĩ ũmũĩ. Mũndũ kwaria ũhoro wa sister yake nĩ ũru nawe. Aca. Atĩ areciragia kwĩhitha kahinda kaigana atĩa? Ĩ Gathoni wa ng'uro. We nĩ ũiguĩte atĩ nĩ ararĩagĩra gũkũ chini ya maji? Nĩnjiguĩte kaũndũ ta kau ũguo ĩ. Na we watuĩria nĩ ũrona katarĩma? Ngĩkwĩre atĩrĩrĩ. Tondũ we ũkoragwo wĩ gũkũ town. Maũndũ ma andũ acio rũruka rwa Sara na Deborah rĩ tigana. Twĩra Gathemba tũtigĩre ũhoro wa rũruka rwa Iburahĩmu. No we ũkĩigua rĩ, nĩ ũraigua ta mũcene na githĩ ndũkĩrĩ wa atumia? Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Twĩra Gathemba ũtũrie ũhoro wa rũruka rwa Iburahĩmu. Nĩwe Gathemba nĩwe ũndeheire thĩna ũyũ, nĩwe ũraririe ũhoro wa rũruka rũu. Rwa Sara. Rũrũ rwa Sara rwa Kĩmbu. Gathemba rũruka rwa Sara nĩ gũtigana naruo. Gĩkũrĩa ndũngĩhota. Nĩ ta makanko ndĩraikarĩte handũ ndĩracigua. Atĩ ũracigua ũngĩraire mbĩmbĩ top ũige ũhoro ũcio. Rĩu ũraiga mbĩmbĩ top na niĩ ndĩrathitwo atĩ nĩ ndĩrathekereire atĩ spy. Atĩrĩrĩ. Rĩu mũngĩohwo rĩ. No me Adrian no tũmũrere twĩna Waithaka. No rĩu agathemba makũrerwo nũ no. Ah, manenehire. Atĩ Adrian mũkũmũrera mwĩna ũ? Twĩna Waithaka. Gathemba nĩ haku ũngĩrere. Na mwahara mwĩtie Rũnja endie mũgũnda. Nĩguo rĩu. Rũnja ngoragwo na speed dial yake. Mamenya rĩu oyaga thimũ yakwa rĩa mbere. No rĩu rĩ. Andũ arĩa mararĩa na gũkũ kĩanda ũguo chini ya maji mũhuko-inĩ rĩ. Marathiĩ makanĩkwo nĩ Ngai. Nĩguo. Manyitwo magathitangana. Njomo oigaga atĩrĩrĩ. Kanyoni gakwa wahithahithe. Na wonwo. Ndũrĩ wakwa. He kanyoni karonirwo nĩ haku. Nĩ haku. Bye mayanko. Mugĩra mũthenya mwega. Ona wetaguo. Thank you. Asante sana. Ah, thank you, uncle. Nona uncle nĩ erutĩra moe mwana mena karaiko. Ciakwa nĩcio itarĩ cirona mũndũ ii. Icio nĩ mwĩkari straight. Icoke thubukia. No arĩa angenia rĩ. Gathoni wa ng'uro rĩ. Areciragia kwĩhitha kahinda kaigana. Arĩa tũrĩagĩra ũguo gũkũ chini ya maji ũguo. Ũguo, ũguo, ũguo. Ta twĩ tũgege. Chunga maisha. We muthuri kuma rĩrĩa ngũhĩtũkire harĩa karĩma-inĩ ndũrĩ ũrakinya nduthi nĩ gũtũ.